Marakaya mĩtũrĩre yao ĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa itoi iria irarĩithia mahiũ mĩgũnda-inĩ yao cithaĩte na mĩcinga. Rĩu wega nĩ tũmehererio tũikare na ithuĩ tuone ũrĩa tũkũrĩithia. Andũ ona maikara gũkũ no marĩtũhuragia ũmwe, andũ mokaga ũtukũ na ithuĩ tũtirĩ na mĩcinga. Itoi icio iria iratuĩka ciumĩte mũhaka-inĩ wa kaunti marigainie irehete mahiũ mao matũra macio hĩndĩ ya kĩmera. Twarĩma kĩrĩa twarĩma makarĩithia ng'ombe, wona twathi twagetha mbembe macokagia kanyamũ karĩa twatiga gũkana kawaru mokaga makarĩithia, na wona wamarĩria maingĩraga mũgũnda na mĩcinga, wamarĩria marũgamaga na mũcinga ũcio magakwĩra ũtige ng'ombe, wathiĩ kũhũra ng'ombe magakoka mũcinga ta marenda gũkũratha. Matarĩirie atĩ gwa kahinda ka mĩaka 3 andũ matanyihĩire 50 nĩ moragirwo kũhĩtũkĩra ngucanio cia arĩithia na arĩmi. Ithuĩ ta arĩmi gũkorwo tũkĩhĩngĩcana na pastoralist nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ kĩriga kũrĩ ithuĩ, tondũ mĩaka 3 gũkorwo tũthikĩte andũ 75 nĩ ũndũ wĩna kĩriga, ũndũ wĩna kĩeha, na tũkoretwo tũrĩ thĩinĩ wa thirikari tũgĩcagũra thirikari nĩgetha ĩtũgitĩre. Gũkĩrĩ ũguo magakaĩra thirikari gũtacũkia ikinya rĩa naihenya kũhorohia ngahĩha icio ũgitĩri ũtanahagũka makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani.